ni mamwe maria twahaririye Inooro Miaraho arugamiria KCSE shesheni nigire county ya Garissa na Mandera ni meheretio rogero ugimo wa mwiri mwana wa Nyandarua gutafania urigitani utari na marehi kwiri watano ni manyite tofirisheni ni ajo Shifago county ya Kiambu kudikia wajoria kuma kabumo Kenya kwandera morito maria marehetwo ni thogora wa muturire Miaraho ni shesheni ya Inooro TV itagokenwa kwa turikia thino wa mutaburuko wito wa muthenya wa muthi aikari na ojoria tauni ya Wanguru gicigo-ini kia Obuge kia Mwea county ya Kirinyaga ni makenereire uthio mweru wa tauni ino uria ukinyanirio ni thirikari ya county ino ojoria maugite riu biacara ciao ni igutherema tondu riu aguri ni mari hotaga gukorwo na rigiriro inyoroku. Tauni ya Wanguru ni muthingi wa bata gicigo-ini kia Obuge kia Mwea county ya Kirinyaga kumana na wabici cia bata iria iri kuo iria itumaga magana ma aikari macere tauni ino o muthenya no rukungu hindi ya riua na ndoro hindi ya mbura nene iratwire ihuthitie tauni ino undu umwe na kuingata andu aria mangienda kuonjorithiria kuo no riu tauni ino negete na uthio mweru thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kwambiriria tabarira ya kugacirithia tauni ino ta waki wa barabara cia tauni. Gikeno giakwa ni gukorwo ni gwoka development njega igututeithia ithuothe na ikari maguku ni makena ni undu ucio urekwa ni undu wi mwega na we na gikeno. Turona maendeleo ni moku kamburu sisi kuma ciekirwo riu turona maendeleo ni mega na riu ndoro ni thi riu ni kwega biu riu mbere kurari ndoro theri guku no riu ndoro ndironeka. Onjoria ni gatagate ka andu aria makenereire mubango uyu wa thirikari ya kaunti ni undu wa mathina maria maugite marageragira na hau kabere ni undu wa guikara tauni-ini hana ta itiganiirio kuma kamburu ciambire gwikirwa ni kuthaka muno na ona customers ni irabata kuingira babaitu wega mbere matirengiraga turekara tuikie mutare twendia no riu at least turabata kwendia tutura tukuagira ndoro-ini uko tauni na wangwe cia ona gwathondekwo ni gukwagira ona ithu turigua tukenete na tungihoya ugwira wambiriria tuone warikiririo na nigetha ona ithu tugikuga ni gutwitiagira twi tauni itu handu-ini ha Inooro TV ijitagwo Gothoni wajihia. Mubuge wa Nyeri tauni Gojiri wa Bugo augite no nginyagia muingi wa gitaro gia gatagati athura jumbe aige a kiama kiria kirathana kia Jubilee agikorwo arenda gugaikara nja wa thirikari. Gojiri augite ati dalili ciothe ni ironania mwena uria wina mieke mingi ya uhotani ithurano ni twerekere na nikio aratara gitaro giki mathabu makio na ubaciriri munene. Gojiri aragia hindi ya uheani wa basari na kigina kia uwezo shilingi milioni 17 ni ciraheanirwo igongona-ini riu. Tucagure mubunge tukorwo na bunge igana rimwe Nairobi akiama kia Jubilee akikorwo ndona ta ngujia iganite cagura ungi na kiama kia Jubilee nigetha mathie bunge ukihitũkwo watho president wa hindi iyo agaforcwo aririe kiama kia Jubilee nigetha mathane hamwe. Tutirathana na ODM ni kwenda andu aitu tutirathana nao ni kwenda no makoragwo na andu 68 bunge 68 members of parliament magiuga bururi uyu ndukuhitukia kindu gitingihituka 68 members of parliament under one party under one leader. You have to talk to that leader nigetha wathane bururi uyu uguo ni guciaca ciru cihana. Can you imagine if we have 100 members of parliament? We don't even need a president. Bururi uyu gutiri mundu gwathana atekwaria na ithuĩ twina bunge ki kuria bunge
ngwatanĩro ya thikabu kanitha wa gatoreki magĩte na mũcemanio wa kũmatha thayũ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga mĩhaka-inĩ ya kaunti ya Laikipia, Baringo na Samburu nĩ ũndũ wa ũici wa mahiũ na mbara cia mĩgũnda. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio nĩguo kũria aikari gwĩthema gũcogerwo kwambĩka ngũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano. Karũkĩnjĩ Mwaũra ena riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe athikabu a kanitha gatoreki, ateti arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte, honge cia ũgitĩri o ũndũ ũmwe na onjoria nĩguo kũiguanĩra atĩ nĩ makũgacĩrithia thayũ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ wa kaunti cia Samburu, Laikipia na Baringo, njũkanĩrĩro iria irehagwo nĩ ũici wa mahiũ na ithaka. Na maũndũ marĩa tuoka namo nĩ atĩ ithuothe nĩ tũgũtĩa thayũ thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ, na ta atongoria rĩ arĩa tũgũthurwo na arĩa marĩ kuo rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩetha solution kana maũndũ marĩa mangĩthondeka kaunti ĩno itũ nĩgetha ngahĩha ici itiganakorwo kuo rĩngĩ. Waki wa macukuru o ũndũ ũmwe na kũhe andũ ethĩ mĩeke ya kwandandũra mĩtũrĩre yao o tiga ũrĩithi wa mahiũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa merĩkanĩte gũteithia kũhorohia njũkanĩrĩro iria cihanĩkaga mahinda kwa mahinda. Tũiga ũhoro wa gĩthomo atĩ macukuru nĩ magĩrĩire nĩ gwakwo thĩinĩ wa kaunti ĩno, na maũndũ marĩa mũmene mangĩthũkia ũtũũro witũ ta andũ, tũiga atĩ maũndũ macio rĩ nĩ twagĩrĩire nĩ kũmeheria. We call upon the government for affirmative action on education. The high levels of illiteracy in some parts of Laikipia County have led to youth being misused by politicians to join militia group. Mũingĩ icigo-inĩ ici ũkĩorio gũthingata thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini nĩguo gwĩthema kũhũthĩka kũharagania thayũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩenjerwo thutha wa andũ gũte mĩoyo yao na angĩ kwanangĩrwo cikaro matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ici ithatũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Maabitha a borithi arĩa marũgamagĩrĩra igeranio nĩ mathĩtwo gũikara makĩroraga cioro ona wabici cia arutani gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ wara wa kũiyĩra igeranio ũrakũngĩrio kuo. Nĩ thutha wa minista wa gĩthomo George Magoha kuga kũrĩ na thimũ nyingĩ nyitĩkanĩte mathukuru-inĩ matiganĩte, nyingĩ ciacio ikĩrĩkana irakorwo ithĩtwo cioro cia arutwo. Wambui wa Macharia nĩ wena riboti. Nĩ thikũ ya gatatũ ya igeranio cia gũtiriha mathomo ma sekondari iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na ministry ya gĩthomo, gũtirĩ kũndũ igeranio ici ithararĩtio na njĩra oro yothe, makĩria icigo iria igũmĩirwo nĩ wagagu wa ũgitĩri, ona gũtuĩka kũmwe nĩ nginyagia maratathi matwarwo na kĩbĩrĩrĩki. In terms of logistics, we have helicopters on standby and we have had to use them on 1 or 2 occasions. We have been lucky in that aspect, but should a situation arise, we shall arise up to the task. Minister wa gĩthomo George Magoha augĩte thĩna mũnene ũrĩa makoretwo naguo nĩ wa thimũ iria arutwo ona arũgamĩrĩri igeranio ici marathiĩ nacio thukuru, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mekuwe kwaya gũkorwo na njama yao kũiyĩra igeranio ici. We are more worried with the cell phones, where in Kakuma, for example, we found cell phones almost equivalent to the number of students taking the exam. And that's why you hear me asking the police to interrupt occasionally and just go to the toilets and check. They should walk also into the center manager's office and check what is going on there. Magoha arĩtie rĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩmwe mwena wa Samburu ĩkĩtio ngono thutha wake kũhũra mbica iratathire kĩgeranio na gũtũmĩra mũrutani mũnene wa thukuru ũcio, ũndũ ũrĩa maabitha borithi marathiĩ na mbere na gũthuthuria kũmenya gĩtũmi kĩa eke gĩko kĩu. We want to caution that with those few malpractices that we have been able to detect, it is an indication that there could be 1 or 2 who are bent in attempting to cheat and attempting to divert the direction in which the region has been taking in terms of management of the national exams, especially KCSE. Arĩa marĩ na itanya rĩa gũkungia wara igeranio-inĩ ici nĩ marutĩirwo mũkana makĩria mũno arutani ona arĩa mararũgamĩrĩra, maabitha ũgitĩri makiuga nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra matina mahe mweke ũcio nĩguo igeranio ici itwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
Gerifo tera Inooro TV retoria kwani wa boy wa Masharia. Gikundi kia onjoria itura-ini ria Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga kirauga kwabatira kwa thogora wa maguta na gucungiriria thogora wa muturire urituhe kana urituhire onjoria aingi. Onjoria marauga ati maya kuongerera indo ciao thogora ni undu wa kuongerereka kwa mbeca iria irabatarikania gũcikinyia thoko. Maswadi wa Murithi ni uratutariria. Thikũ ithatũ kuma thogora wa maguta wambatĩrio na ciringi 5, mateta ma Akenya makoretwo makĩiguo kuma mĩena ĩtiganĩte. Arĩa mabutĩtio makĩria arĩ onjoria makiuga mogarũrũku maya megũcũngĩrĩria thogora wa indo wambatĩre ona makĩria. Maguta nĩ mahutagia everybody tondũ wa mbere ũkũhutio ũgĩthiĩ thoko, ũhutio ũgĩthiĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũtũhutĩtie na njĩra nene. Onjoria mugĩte kuongerereka kwa thogora wa maguta kũhutĩtie nginya thogora wa ũkui amu kũrĩa magĩraga indo nĩ kũnene na nĩ ũndũ wa ũguo baida ĩrĩa monaga nĩ nini ũkĩringithania na wendia wa indo. Mahinda ma maguta nĩmo mambatĩrĩire mũno, wakora kaĩra gaka ũraruta nĩ ona kĩndũ no athondeka indo ta cia kĩndũ 1,000 no atũgĩka ithabu ũgakoraga kaĩra ngũ nĩ kĩndũ ciringi 5 ũkageria kũgaya ciringi 5 ikakwĩgana. Thogora wa maguta nĩ ũra-affect mũno biacara tondũ ũrĩa tũragĩraga indo na kũu gĩthaka tũkĩrehe thĩinĩ wa Kagumo yani kana thĩinĩ wa thoko mbeca still ona ũrĩa tũrenderia andũ tũramenderia indo o goro, koguo yani ushumi wĩ igũrũ mũno na nĩ tũngĩenda ũngĩcoka thĩ. Mũmbunge wa Kirinyaga wa Ngũingĩrĩcĩ orĩtie thirikari kwetha njĩra cia gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre ona angĩkorwo nĩ gũcebũra magoti mamwe. No nginya thirikari ĩmenye ũrĩa mangĩ subsidize kana kũnyibanyibia mbei, mamenye ũrĩa mangĩ cushion mũikari wa kawaida. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rũtabanĩtie ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩ ciana nini iria irĩ na mawathe ma basho gwatũka iromo na gũkũ gatagatĩ ka mangĩ. Ũrigiti ũyũ ũrĩa ũratabanirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki nĩ ũrakinyĩtio nĩ magana maingĩ ma andũ na Peter Mwangi nĩ ũratarĩria. Ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi wanjĩrĩirie thibitarĩ-inĩ wa Ndaragwa kũrĩa makĩria ma andũ 40 marigitĩtwo na angĩ magathũrimwo na magatũmwo kwamũkĩra ũrigiti makĩria thibitarĩ-inĩ wa Kĩjabi. Kũringana na atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ atĩ ũtungata ũyũ ũtanyĩtwo kũmenyithania kũrĩ mũingĩ bata wa andũ arĩa marĩ na mawathe ta maya gũikara magĩthũrimagwo kaingĩ. Na makorwo magĩthimwo arĩa matanarigitwo ũmũthĩ nĩ maheo kandi na nĩ magũbuatĩrĩra kliniki. A large amount of our patients are having cerebral palsy, which is a lot of which we see in a lot of the marginalized in a lot of the areas that we go to. Atongoria aya marateta makiuga andũ aingĩ arĩa magomagĩrwo nĩ mawathe ta maya nĩ arĩa makoragwo na mathĩna ma wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũmathĩnagia makĩria. Na ihinda rĩrĩ data ĩrĩa twĩna andũ 17,000 ya andũ arĩa mena mawathe gũkũ Nyandarua, na nĩ tũĩ othe rĩngĩ tũtihotete gũkorwo magĩkinyĩrwo, na nĩkĩo ũcio o process ĩno tũrageria kũma encourage meregister mahote gũkorwo na kandi ĩrĩa ĩkoragwo na andũ arĩa mena mawathe nĩgetha maũteithio marĩa mothe maumaga national government, maũteithio mothe marĩa maumaga nginya county government mahote gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ maũteithio mau. Aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe ta maya mathingatĩtwo kwaga kũmahitha mĩciĩ-inĩ nĩguo mahote gũteithĩrĩrio nĩ thirikari ona kana ikundi cia andũ kĩũmbe. Ciana iria ciĩna mawathe nĩ cigeragĩra moritũ maingĩ mũno na mangĩgakorwo na ritho rĩa tha no mage gũthoma ta ciana iria ingĩ. Ndagĩtarĩ Felix Kuguru ũrĩa nĩ ũmwe wa arigitani arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno augĩte ũtungata ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arĩa marĩ na mathĩna ta maya ma mahĩndĩ, akiuga maya nĩ mathĩna mangĩrigitwo mangĩmenyeka oro tene. Take them through a period of physiotherapy, assess them and make judgment as to whether they shall need any surgical intervention, and from there being able to rehabilitate them to a point where they're able to serve, to do things by themselves, being as independent as they possibly could be.
Muikariri giti wa ngwataniro aria mari na mawathe kaunti-ini ya Nyandarua Godwin Mugo agathiririe utungata uyu akiuga ati andu aingi ni mekugunika na oho akongerera ati gicigo-ini kia Nyandarua andu aria mari na mawathe ni magumagirwo ni moritu maingi ni kwaga utongoria uramarumbuia undu uria umahinyagiriria makiria. Undu ungi ni mieke ya mawira. Andu aria me mawathe ni hinya muno, especially mundu tarahota kwiyaria ta mundu ta deaf na wendo i sign language agikuhoya wira ni ukurigwo ni ati arakwira unless akwandikire. Utungata uyu utanyitwo gutambio nginyagia thibitari-ini ingi tiganite cia muingi kaunti-ini ino ya Nyandarua. Partnership ino twandikanire ni maratwirira ati ni tuguthie na mbere tugikinyagiria andu urigitani uyu na ni njui andu aitu ni maguteithika. Na kuria JM Wednesday andu makao magikwo assessment na matirehagio kindu kogwo andu marehe ciana ona andu agima moke nigetha mahote gukorwo makigia ni card. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Commissioner wa gicigo kia irathiro ria bururi Evans Ashoki ni atongoretie mihango ya guthurima tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere iria irakinyanirio ni thirikari ya kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Meru gucenjia ũthii wa kaunti ĩyo na kũgucĩrĩria aigithia. Ashoki augĩte thirikari irahũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 1 nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere kaunti-inĩ ya Meru, na koguo andũ arĩa othe mahetwo kandarathi cia tabarĩra ici magĩrĩire kũrĩkia wĩra wao mbere ya mweri wa kanana mwaka uyu. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Kiharo-ini gia Inooro kaunti-ini ya Meru nikuo komishona wa gicigo kia irathiro ria bururi ambĩrĩirie mihango ya guthurima tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Kuringana na Ashoki, mihango ya waki wa kiharo giki iria ikoretwo gikinyanĩrio na mũigana wa ciringi milioni 900 nĩ ĩrĩkĩrĩirio na nyeki ĩkahandwo, na koguo ici nĩ ikuhĩ kiharo giki nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhingũrĩrwo mũingĩ na kĩratanywo kũiganĩra andũ makĩria ma 30,000. The Tata track is being laid, and we believe that in the next 1 week it should be complete. The pavilion is set, and the VIP entrance and holding rooms are complete, and the general area of the Inooro Stadium is looking good. Thutha wa kiharo kiu Ashoki anyitanĩire na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Tana kuria mathiĩte mwena wa Rwanyage nĩguo gũthũrima waki wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko na waki wa ceceni ya gũtwara gĩko gĩkĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩrerĩkana ĩhũthĩrĩte ciringi milioni 800. The project is progressing well. We are allowed 46% compression. We believe by 30th April there will be a series that will be operational in this plant, and we'll be able now to ensure that 70% of Meru town is well covered with the sewer network. We have agreed here today that this project will be delivered by end of April. It will be ready for commissioning, and so that we are able to decommission the current sewerage treatment plant for Meru town, so that we bring the treatment works to this particular site. Commission uyu oho ni acerete icigo ciatigania na imenti kuria na kwathũrimĩte tabarĩra cia waki wa barabara itiganĩte na kumana na wĩkururia wa mwene kandarathi ya waki wa barabara ya kuma Kunene gũthiĩ Miomponi. Ashoki athanĩte mwene kandarathi ya waki ũcio arũgamie wĩra ũrio na waki ũcio wambĩrĩrio rĩngĩ. Most of the roads are doing fairly okay, and it is our hope and anticipation that before August all these roads will be completed. However, we have noted the serious challenges that faces this road, and we have recommended that the contract be terminated and a new contract be procured so that this road can be done. We have a 64.9 road from Kina to Garbatula, which is now at 70% completion rate, and we expect the 64.9 kilometers to be completed by August this year.
Acoke ugite gicunje kinene gya tabarĩra iria irakinyanĩrio kaunti-inĩ ya Meru nĩ gĩtabanĩtio kũringana na mĩbango ya thirikari, no na kũrĩ ũguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa othe mahetwo kandarathi cia waki kaunti-inĩ ĩyo, akĩmera magĩrĩire gũkorwo marĩkĩtie wĩra wao mbere ya mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kugena ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkũrĩa mwena wa Kawangware na kũu nĩkuo marakorwo makĩkĩarĩria aikari a mwena ũcio. Reke twambe tũthikĩrĩrie hanini. Adabu, maneno ya shule ya watoto wetu. Baba amesema sekondari itakuwa free, university itakuwa free, watoto wetu watasomeshwa. Ikikuja kwa maneno ya kazi, kila kijana, kila mama, kila baba atapewa shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi kazi. Asanteni sana chairman. Asante dere. Ngoja. Nataka tuone wewe. Watu Nairobi, nataka mimi nichukue. Weka mkono juu mkato wa baba Raila Amolo Odinga. The fifth. Wapi mabango. Asante, Mungu awabariki. Twende. Kumenyithia maige mũtabũrũko-inĩ witũ wa thaa ĩmwe megiĩ ũteti na maũndũ mangĩ tũgũkorwo tũkũharĩria. Reke twambe tũmũke ranini.